Murimu wa coronavirus ni undu utumite kugia na kiagago mabũrũri-inĩ maingĩ kumana na uria ikoretwo igitamba kuma bũrũri-inĩ wa China kuria yatuthukiire. Gukinyiria riu andu matanyihire 200 ni makuite na angi matanyihire 10,000 kuma icigo-ini 31 cia bũrũri wa China makirikana ati mari na virus ino. Na thutha wa mabũrũri mangi maria ni hamwe na bũrũri wa Kenya kwanirira ati kuri na andu mari na dariri cia coronavirus, ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi ni ruo W.H.O rugite ru ni ihinda ria mabũrũri kwihuga makiuga murimu uyu ni ugwati munene na makiria muno mabũrũri-ini maria mareyukiriria. I also offer my profound respect and thanks to the thousands of brave health professionals and all frontline responders who in the midst of the Spring Festival are working 24/7 to treat the sick, save lives and bring this outbreak under control. W.H.O no igathiririe bũrũri wa China tondu uria makoretwo makimenyithia mabũrũri mangi ciĩgiĩ virus ino, makiuga hari bata mabũrũri mangi magathike mitaratara ya uria mangihurana na virus ino kuona gutiũĩkaine mabũrũri maria makuhutio na njĩra nene. We would have seen many more cases outside China by now, and probably does, if it were not for the government's efforts and the progress they have made to protect their own people and the people of the world. Ona kuri uguo riboti iria yeyumiritie ni ati murimu uyu nduri uraingira mabũrũri-inĩ ma Kenya, Ethiopia na Ivory Coast thutha wa thuthuria wa arwaru aria marekũagĩrwo gukorwo na virus ino kuonekana matire. Hamwe na mitaratara iria mabũrũri maya magathikite ni kuhinga kwa ihinda thabari cia ndege cia bũrũri wa China, kambuni ya KQ ya guku bũrũri-inĩ ari imwe ya kambuni iria irugamitie thabari ici. Mabũrũri mangi maria matacukitie ikinya riri ni Ethiopia na Rwanda. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.